William Kamau Gichatha, mutumia wake Jane Njoki, airitu wa Oroda Jerry na Evelyn Waithera makuirire mutino-ini wa farafara kaunti-ini ya Kiambu. Roda Jerry ahurukirio mugunda-ini wa muthuri we Jumatatu, aciari ake na mwari wa nyina makibangirwo guthikwo umuthi, igongona riria ritanahanika kumana na ngucanio cia mugunda. It is difficult. We have gone through a very difficult time. And even right now, we are going through a difficult period. But we choose to celebrate their lives and to remember the good life that they lived. Hana Jerry wa Gichatha, uria ni nyina munini wa William Kamau, niwe uthiite igoti-ini na kuheo watho wa kurugamia mathiko maya, akiregana na mibango ya guthika ya tatu mugunda-ini uyu. Kai thirikari itangioya ikinya gutumikira marua maya iheanite, tondu niyo iheanite koti yoda. Itumikire yuke irore mwa mutumio uratunywa mugunda wake ri aratunywa niki na niugire muthuri mwena mugunda uyu agikua ni atigire auga o mundu athie mugunda ini uri wake irima riria rirenjetwo muthenya umwe mbere ya muthenya wa mathiko riratuika rirathikirwo ni gikundi kia andu na nduma gutanakia na rirahandwo marigo uniguo ndirakiuria atiriri kai kihoto giakwa kai gitangikirwirirwo ni thirikari ni urakiheo mbeca nigetha mahote guka guthikana kia hinya tondu na thaici andu maumirite na guku maiyurite na guku fara maruga ni meguka guthikana kia hinya ithu turenda tulurirwo ni thirikari tondu tiri na mbeca cia kuhakana na tutire na hinya ona kihoto kia mathi kioneke ona gutuika igongona ria mahoya ni ritabanirio kanitha-ini wa ACK igakurwe mire atatu aya ni coketio mocare-ini niguo gweterera gutuithanio kwa ngarari iria ciumirite Gerifotera Inoro TV kumaga kurwe gaturike haru kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.